Wairo Wanyambura ikoni natuigua kuma guku. Thengio muno Windrose Wangui haha njikarite mwena wakwa worio ni ndirahota kuona bodi ya moimirira ma githurano ya IEBC kahinda-ini gaka ni noti kuga IEBC ndiri irambiriria kwamukira moimira na ikorwo ni yambiriirie ni guthurima iramathurima nigetha ikorwo ikimamemerekia bodi-ini iria na niguo andu matiganite aria marerigirira moimirira kuma kuri IEBC makorwo magitaukirwo uria moimirira ma githurano mareyarira ona gutuika ikundi na honge itiganite iria ciraheirwo rutha rwa gukorwo cigituraniria moimirira macio ni ciambiriirie guthie na mbere no moimirira macio toria twarikie kwaranira na commissioner wa IEBC Francis Waderi atwira ati ti maundu magire gukorwo magituma a Kenya mathingiririe IEBC ihanyukie moimirira macio. IEBC ni bangite kwariria bururi ihinda-ini ria ndagika ta 20 uguo tutariria uria mubango wa githurano watabanio na uria twirigire gukorwo tugieterera moimirira maria mahota kuinikirira thutha wa thiku 7 kuringana na watho ona gutuika IEBC iranire ati no igerie kuhanyukia mibango ya kwanira moimirira ona gutuika matingikorwo makianirirwo ihinda-ini ria thiku 3 ni tondu wa uthurimi uria wagiriire gukorwo ugitwarithio na mbere na ikiro ciaguo no kahinda-ini gaka nyumba ya micemanio ya Bomas iria niyo ceceni nene ya guturaniria moimirira ma githurano gia president ni mihango ya gikiro kia iguru maabitha matiganite a ugitiri no muno makiria a ciama na miahu itiganite iria irari thiini wa bitika ya giturwa gia president makinyite guku gukorwo magithurima moimirira maria megukorwo makimemerekio ni IEBC kana ni maratwarana na maria mamukirite kuma kuri arunao kuria matura-ini na kahinda-ini gaka turanyitanira na mutungatiri Mwangi niwe urakorwo agithurima moimirira kiama-ini kia Agano kiria kirarugamitie wa Mwaure wa Ihiga thiini wa kihitaitano gia president. Mutungatiri karibu sana. Thengio muno. Kiambiriria ngwaci nyingi ithenya ria kanitha githurano-ini giki rirari ririku? Wa mbere kanitha ni irarutire wira muingi wa gweka civic education na kuhota gutariria andu aria acirika a kanitha bata wa gukorwo makiparticipate thiini wa githurano gukorwo magika democratic exercise yao na nigetha matigatigwo na thutha. Undu uria ungi ni ati ta riu ni tukoretwo na caravans cia mahoya mekiritwo iwanja-ini mangi mekiritwo makanitha-ini na oguo na mbere tugagithie na mbere gukorwo ati kanitha ni irahotire kuoya ithenya inene ona nginya ta guku kwa IEBC kwi hindi twari kuria KICC na tugikorwo ati ni twatongoria mahoya ma kuhoera even staff ni tondu kaingi na kaingi mundu ni akoragwo rituheirwo ni wira na ugakora ati no arabatara ihoya. Chairman wa IEBC Chebukati mwenyewe ni augire riu ni ndetia mahoya na twari nake kametha-ini fulani na akinjira ni haria nginyite mutungatiri ndenda mahoya na tukithondeka kwa ihinda-ini ikuhi muno tuthondeka mahoya na horo ucio ni urakinyanire. Koguo no tuge ati kanitha ni yoete ikinya inene muno ria kuhariria bururi kuingira thiini wa githurano kiria giekika muthenya wa umuthi. Mundu no eyurie Kenya tugaga andu aingi ni aria mareretwo na muthingi wa ukristiano no tukoragwo na ihinda iritu atia ithue enyewe gukorwo na ikiro cia uigiririki wa kuringana na mabudithio ma ukristiano ma kugathika atongoria mena ikiro o icio niki tukoragwo na struggle yo niki? Ni tondu kiria kiari gia kanitha kuma kuri Ngai kana kia andu kuma kuri Ngai ni kioirwo ni ngoma na niho igwaga makirwo ati politics is a dirty game na ni tukoretwo tukite barabara ndaya muno ya guthomithia ahonoki na andu a kanitha ati oguo kwiragwo ni ihinda ria gwetha iturwa kana MCA kana women rep kana MP kana senator kana governor ona president tukamathomithia ati onao mena kanya kau tondu ni utongoria na ni tumathomithagia ona kuhuthira Bible ati uhoro uyu umite kwi Ngai to ni Ngai uheanaga uthamaki maundu macio makoragwo mathirirwo kuma kuri Ngai. Andu ri ni guikia maikagia kura no matuari maumaga kuri Ngai. Riu andu ni tumite rugendo runene rwa guthi tugimathomithagia o nginyagia riu ta ihinda riri tukinyite ati ni gukuhoteka kuoneka muthuri tocio gwitwo David Mwaura wa Ihiga
we na Kora nĩ mũndũ mwamũre nĩ atongoragia makanitha ona nĩ wakiri kuna wakiri o wĩna defe nyingĩ arĩa metagwo senior council na agakinya akoiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndehotha rĩu nyuma ithutha na tũthiĩ na mbere nĩgetha twĩre akristiano aitũ atĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte tuerere. Tũngĩrora na harĩa gathutha no tuone atĩ kwĩ mũtungatĩri warũgamire wĩtagwo Pius Mũirũ nake no etĩtie gĩtĩ kĩa president nĩ tondũ kanitha ndĩataũkĩtwo kĩrĩa etia tondũ ũnabii nĩ ũkinyaga mbere ya meciria makorwo nĩ marĩkĩtie kũgĩa na ũmenyo. Andũ nĩ mamũkĩrĩire na njĩra nene mũno na tũgĩkiuga atĩrĩrĩ ũcio nĩwe wakuithio mũtharaba. No ihinda ta rĩrĩ rĩu andũ matirarĩ na thĩna ũcio kwamũkĩra mũtungatĩri ona ingĩ nĩ makoretwo magĩtwĩra atĩ ithuĩ nĩ tũramũhoera nĩ tũramũnyitĩrĩra twĩ hamwe wega ona ũkona nĩ etwo ciũngano iria irekĩragwo gwĩgekĩrĩtwo Kasarani gwĩ kĩngĩ gĩekĩrĩtwo kũrĩa Afraha Stadium nĩ atungatĩri a Naikuru ũkona rĩu nĩ aramũkĩrwo nekerwo ũko twenderie kĩoneki gĩaku. Asante sana. Mũthikĩrĩria na mũroreri wa Inooro TV na njĩra ngũririkanie thaa 2 IEBC nĩ gũkorwo ĩna ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri gũtũtarĩria ũrĩa mũthenya watinda makiria ũhoro-inĩ wegemainie na gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa moimĩrĩra megũkorwo magĩkinya na wona mambĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo tũgũthiĩ hau ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ceceni ya ũmemerekia ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Bomas. Mũtungatĩri tũgĩcoka ndereti-inĩ ĩno itũ ũmũthĩ andũ matineyumĩria rĩngĩ ta ũrĩa tũratanyĩte tũrerĩgĩrĩire gũgũkorwo na mũmũrũrũko wa andũ ũkĩringithania na rũgano rwa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Kenya makĩria kuma mwaka-inĩ wa 2002. Thĩna ũngĩona to koretwo rĩ ha? Reke twambe tuorote na kĩara thĩna wa COVID-19 tondũ mwaka ũcio kuma 2019 nginya 2020 economy nĩ yahoboka na andũ aingĩ marakorwo mawĩra na mabiacara mao methĩ na ũgacoka ũkona atĩ ona nĩ ũkũigua tha tondũ angĩ ũrathi kũmera agakwĩra nĩ ona nyũmba nĩ kũingatwo ndĩraingatwo nĩ nemetwo nĩ kũrĩha ũngĩ agakwĩra niĩ ndirahota irio rĩu ona kũrĩ ona angĩ tũroragia ũvũtagĩra kũ agakwĩra niĩ nĩ ndagire gũtwara voti yakwa gũkuhĩ na kũrĩa ingĩvũtĩra na ĩrĩ o gĩcagi ndiamĩrehire gũkũ Nairobi na rĩu niĩ ngira tigiti ndirĩ nĩ ithuĩ mareraga ta nĩ chief agent wa presidential candidate David Mwaura Wahiga nĩ njiguĩte maingĩ andũ makĩnjĩra niĩ rĩ mwahe tigiti nĩ ngahota gũkinya kũrĩa njikagĩria kura nĩgetha hote gũkorwo ngĩnyitanĩra ihinda rĩrĩ gũikia kura matirĩ tigiti nĩ athĩnu. Aya arĩa angĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga atĩ mũgarũrũkĩre wa meciria attitude ũkona mũndũ akoiga atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ twathurĩte ng'ania witũ agĩcoka agĩtambũrũkia guoko akĩgeithia ng'ani ũyũ ũngĩ na nĩwe tweheretie na nĩwe atũtũmĩte tũkamwehereria akĩmũrehe andũ makang'ũrĩka makoiga tũtigũthurana tondũ wa mang'ũrĩ ma mũthemba ũcio. Kategori ĩrĩa ĩngĩ nĩ yuthi na yuthi nĩ ũkĩũĩ nĩ teenagers nĩ makoragwo marĩ o ũritũ kũmamanĩnji tondũ kũrĩ teenager ng'imaru mĩcara-inĩ tondũ wĩra no nĩ kũrĩ teenager angĩ no mũhaka ategemee guardian baba wao mamu wao mũndũ ũngĩ wĩ hau koguo moyaga mbia marĩ ta second third phase ya atĩ mbia igĩkinya mũhuko wake no mũhaka cikorwo ciumĩte mũhuko wa fulani. Rĩu nake ũrĩa ũmũroraga akona atĩ nĩ kaba ingĩamba kũmũhe gĩa kũrĩa handũ ha twambe twarie tigiti wa kũinũka tondũ we ndehotete ona ngĩaria ũguo kũrĩ mĩyuthi ya kanitha niĩ kũrĩa hunjagia kũrĩa Juja PPN ĩrĩa ndĩrabangĩte ikagĩria kura na kũrĩa Mĩrũ makanjĩra niĩ nditakĩrĩ nginya tigiti wa kũinũka ngoya o kĩcunjĩ ngamũnengera ngamwĩra gĩthiĩ ũgaikie kura nĩ tũkonana warĩkia koguo kwĩna mathĩna ma mĩthemba ta ĩyo maingĩ no gũkorwo nyingĩ mũtungatĩri atĩ harĩ mathabu ma andũ arĩa marendaga iturwa gũtirĩ mũndũ ũra-inspire hope ya andũ ya kũninĩra andũ mathĩna marĩa menamo makĩria thutha wa ũguo uga mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩthingithĩtio nĩ COVID-19. Nĩ kũrĩ andũ mathiũrũkĩte magĩũkaga na njĩra ĩyo no ningĩ andũ nĩ mamenyerire atĩ mahenagio nĩ ateti hĩndĩ ya gĩthurano na ciĩranĩro icio marerĩrwo itikahinga koguo andũ makagĩa na mwĩcirĩrio ũrĩa wa kuga atĩ
tuturaga twiragwo no na kabara kana tweritwo nĩ gagekĩrwo gatirĩ gekĩrwo nderitwo nĩ ngathomithirio ciana nderitwo nĩ ngeko ukona nĩ harĩ na mũhaka kana na mũtaro mũnene mũno harĩ mũmathi wa kura na mũndũ wĩna kura mũhuko ona Maria rũthiomu ruhana atia nĩ rũragaga kwamũkĩrwo nĩ ũrĩa ũramũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ rwatuĩkire tarĩ ũguo atĩ nĩ twĩ kabara karĩa gatũraga ge gathũku na nĩko kahũthagĩrwo kũhũra siasa tũtionaga ũgarũrũku koguo no kana hope o yothe ya kuga ndoka nĩ ngũmwĩkĩra ona tarĩu kũrĩ andũ maraigaga nĩ ndĩroraga gĩthomo nĩ ndĩroraga irio nĩ ndĩrikaga ona macio mothe andũ maraiga no ndaĩ maragwata koguo ona thĩinĩ wa ũigĩrĩrĩki wa mĩario ya ateti nĩ kũrabatara gũke generation ĩngĩ ĩrĩa ĩkuga nehingie ti maũndũ marĩa atĩ tondũ nĩ tũrendaga bara kana nĩ tũrendaga ndaraca ĩno kana nĩ tũrendaga kĩrathi kĩu kana nĩ tũrendaga kanitha kana nĩ tũrendaga tiga mĩako ĩyo kwĩ maũndũ marahutia nyũmba thĩinĩ ya aikari a bũrũri ũyũ tondũ ndũngĩnjakĩra kĩrathi na mwana ũrĩa ũrenda kũroka kũu nĩ mũhũtu ningĩ ũrĩa angĩbatara gũka ekĩrĩte ena nguo nĩ mũtarũkĩre koguo na kũrĩ ona thoni mũciari kũmwĩra ũkĩra ũthiĩ kĩrathi egũthiĩ atĩa mwarimũ nĩ ekũmwĩtia ibuku nĩ ekũmwĩtia karamu ndarĩ na mũciari ti kũrega ararega kũruta tondũ ũngĩrora na njĩra ĩngĩ kũrĩ ũteti ũhũragwo ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ twaruta gĩthomo nĩ gĩa tũhũ no communication ĩyo ndĩingĩrĩte kĩrathi kũrĩ head teacher kana administration ya cukuru urona ciana nĩ twacitwara kiumia gĩkĩ kĩngĩ igacoka mũciĩ nĩkĩ tũrerwo mbia icio no mũhaka irutwo no gũkũ ma-TV-inĩ na magathĩti-inĩ kũrerwo tũtikaigue mwana wĩ nja ya thukuru rĩu maruta macio na mangĩ matiganĩte ũkona ũrĩa mĩario ĩrĩa yaragio nĩ ateti kana ndige kũmeta ateti nduge atongoria ndĩrĩranyitana na mĩri na maũndũ marĩa mwananchi arona kũrĩa macinani mũtungatĩri kũringana na mabundithio ma ũkristiano nĩ njũĩ he mĩhari mĩingĩ yatinda ĩkĩnyagio makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩgiĩ gĩthurano na mehia ma kwaga gũtema itemi rĩa gĩthurano mũkristiano ũtananyita itemi rĩa gũthurana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ahĩtĩtie thamiri yake nĩ yagĩrĩire kwaga thayũ wa mbere nĩ kuga ndwĩũĩ angĩkorwo ndũnanyitanĩra gũikia kura tondũ Ngai ndombire mũkristiano ombire mũndũ na nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa akũmbire na agĩkũiga Kenya nayo Kenya ĩgĩkuoya ĩgĩgũthara ĩkũharĩria nyamũ ĩtagwo notification of birth alafu kumia hau ũkĩheo birth certificate na ũkĩregister wĩ citizen wa Kenya ndarekire ũciarĩrwo Tanzania Uganda America Australia na kũrĩa kũngĩ we waingĩrie gũkũ ũgĩtuĩka mũkenya koguo angĩkorwo maũndũ marĩa mũkenya areka matinyi ndũranyitanĩra namo ndũrĩ thĩinĩ wa ũkristiano na nĩ ngũhũthĩra example ĩmwe rĩrĩa Jesu aciaragwo maandĩko maigaga atĩrĩrĩ atĩ nake mũthamaki akiuga andũ mainũke magatarwo nĩ kwarĩ thabarĩ ndaya mũno ya Joseph na Mary magĩthiĩ gũtarĩrwo kwao Bethlehem kaĩ kũrĩ ũtiganu wa gũtarwo kũu mũthamaki na nĩ kwandĩkĩtwo Bible-inĩ na gũikia kura koguo mũndũ ũtarainũka ta Joseph na Mary gũthiĩ gũtarwo andũ magĩtarwo nĩ hĩndĩ tũratarwo twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũrenda tũthondeke mũthamaki we thiĩ ũikie kura ũmenye as a Christian nĩ ũhĩtĩtie ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ ithuothe kũnyitanĩra matua ma bũrũri magĩkwo andũ nĩ macenjie mwĩcirĩrie wa maũndũ matige kuga atĩ this is a dirty game ongorwo nĩ dirty game rĩ kaĩ rĩrĩa ũrakĩaria ũhoro wa mbia iria ũrenda ũteithio na ciĩkĩrĩ ndatĩ mbia ti ndatĩ no kuga tũgaikie kura nĩ gwatuĩka dirty game koguo mũndũ ũcio ugire tondũ rĩngĩ nĩ mũhonoku mũno na akaihũrio na roho na ndanathi gũikia kura nĩkĩo atanathi gũikia nĩ ũrageria kũthondeka ta ũrĩa wĩ igũrũ kwa Ngai na wĩ gũkũ thĩ ona Jesu oka gũkũ thĩ reke ngwĩre hau wega kwĩ hĩndĩ gwakinyĩra gũgĩtuĩka andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 30 no mũhaka mangĩruta gĩcunjĩ gĩa bũrũri akĩra Bita thiĩ ũtege thamaki ĩkĩruta mbia iria Bita erirwo thiĩ ũrĩhe gĩcunjĩ gĩakwa tax yakwa nawe tondũ watho wa Israeli warĩ mũndũ kinyĩtie 30 years nĩ ũratarwo arĩ adult kĩũngano kĩa Jesu kwarĩ
we na Fita nĩ makinyĩtie thate, Andrew na James na Johana na arĩa angĩ marĩ teenagers. Koguo ongoro we ndũrathiĩ kũ participate waki-inĩ wa bũrũri, ndũkanakĩorote na kĩara angĩkorwo mũthamaki ũrĩa wekĩrwo itũra rĩanyu kana bũrũri-inĩ ti ũrĩa we ũngĩenda. Horera ũguo ũregire gũikia kura na ndũkanatete tondũ mahĩtia nĩ maku, tondũ kura ĩyo nĩwe ngĩrehire ũgarũrũku. Mũtungatĩri kau kamuhari kau ka gũtahĩka mbeca ndirĩ ndakaigua. Nĩ ũkũnjĩra nĩkũnjĩra nĩ karĩkũ nĩ kangenia mũno. Thamaki ĩkĩrekia ĩgĩtahĩka mbeca ĩgĩtegwo nĩ Fita. Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ruta mbeca thĩinĩ wa thamaki ĩyo, agĩtarũra thamaki agĩkora mbia. Tũgwĩka atĩa nacio? Ĩno nĩ church council. Tũgwĩka atĩa nacio? Akĩrwo thiĩ ũrute igoti. Mũtungatĩri wakwa wĩra-inĩ etagwo Windrose Wangũi. Kamuhari kau nĩngũmenya wega gatikũnina ndagĩka 10 atanjĩrĩte nĩ karĩkũ. No tũgĩthiĩ na mbere mathĩna marĩa maumĩrire mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ Kimskit, ceceni imwe kũhingũrwo cicereirwo, inyuĩ mũrĩ ta mwahũ wa ngano na ũrĩa ũrandũkagia gĩturwa tigiti wanyu Mwaũre wa Ihiga, mwĩna wagagu o wothe na mathĩna macio kwagagia moimĩrĩra ma gĩthurano? Macio nĩmo twĩtaga na gĩthũngũ irregularities, na nĩ mũtũroiga atĩrĩrĩ, ti wega oro na hanini. Nĩ tũrokĩte thabarĩ ndaya nginya tũkagera civic education tũgathomithia, nĩ tũrarĩ na cikaro different kũrĩa agency itũ marathomithagĩrio, na nĩ tũra interactaga na IEBC, nĩ tũratũmaga concern citũ, na nao nĩ maratwĩtaga mĩcemanio mĩingĩ o ihinda kwa ihinda, ũkona PDF yatũmwo chief agent wa ciama ici ana nĩ moke mabirifo nĩ IEBC. No ngauga na nĩ tũratigĩte twakinya point ya kuga atĩ twĩcua okorwo ũguo matwĩrĩte nĩguo gũgaikara gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩru. Ta nĩ ndathire personally thĩinĩ wa warehouse ĩrĩa ĩna kũrĩa mwena wa Mombasa Road, na ngĩingĩrio kũu na ngĩtĩkwo through gĩthomo kĩu. Nĩ mwatũmanire Greece? Nĩ twaremirwo tondũ maugire party ciĩrĩhĩre na ithuĩ kĩama gitũ gĩtikĩrĩ na mbia, na no nĩ kũrĩ arĩa magĩthire other parties, no ithuĩ nĩ twahotire gũteng'erania na material igĩũka na kũrĩa ciĩkagwo warehouse na nginya icio Kimskit ũrĩa ciuma cihũthĩke, tondũ twagĩthomithagio ũrĩa ikũhũthĩka. No it is unfortunate atĩ nĩ tũrarĩicĩte mateta mũno ma kuga ĩnakuo kũrĩa gũtarĩ network, ĩnakuo kũrĩa gathitima PowerPoint, ĩnakuo na magĩtwĩra nĩ gũgũkorwo gũkĩoneka. No nĩ tũiguire ũru mũno rĩrĩa twanjirie ta my presidential candidate David Mwaũre wa Ihiga harĩa egũikagia kura-inĩ nyuma ho, nĩ niĩ ndĩmũgĩrire mũciĩ ndamũtwara Upper Hill, ukona ciara ciake ciothe nĩ irarorwo na itiraruta mbica yake. No nĩ hagĩthire ndikĩ mũjica ũrĩa ũgĩkĩkire na ciakiumĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ kũngĩ igũire na ũkaigua itinakinyanĩra wega. Ithuĩ ta Agano Party no tuge atĩrĩrĩ, hau IEBC nĩ maroneka matirekĩte mathabu mao wega. No hau arĩa matekũmenyaga kũrĩa maraikĩria kura ceceni ciao, IEBC ĩgĩteterero iga atĩ nĩ ĩrarekereirie mũtaratara na hau kabere ĩkaheana SMS kũrĩa mũndũ agĩrĩire gũtũma kĩũria gĩa kũrĩa gaikĩria kura, poto ĩkahingũrwo online na andũ makerwo maingĩre marore kũrĩa magaikĩria kura. Ndagĩka ici cia mũthia, IEBC nĩ ĩrarutĩte wĩra wayo ĩgĩtetera. Hau ĩrarĩria mũndũ mũthomu, no ti mũndũ mũthomu tu ũgũthiaga gũikia kura. Hau ĩrarĩria mũndũ wĩ mbia ũngĩ afford thimũ ĩtagwo smartphone, ũrĩa ũngĩhota kuga nĩ egũtũma ID yake na hashtag na mwaka ũrĩa aciarirwo kũu kwa 70,000. Hau ĩrarĩria waria maũndũ ma ICT portal, ũrarĩria mũndũ ũthiĩte university kana we above form 4. Andũ aya angĩ metagwo illiterate or semi-illiterate ndũramarĩria, na possibly nĩ kuma na limitation ya ateithĩrĩria a andũ a mũthemba ũcio. Koguo ona ĩharĩirie ũguo ĩraria ũndũ ũtambĩte kũingĩra ground-inĩ, tondũ nayo civic education
ndirakinyeire wega mwananchi turetagwo ithuĩ ta officials a parties tukoya agency aria tungihota no muikia wa kura hasa ndarakinyĩirwo koguo no njuge ati githomo gĩa kumuhariria kinya poto icio gitirari gikinyaniru koguo tutingiuga ati iyo ni resetete ni ko digitalize digitalize githurano no information ndirakinyeire mundu ucio marenda kwaria uhoro wake no riri mutungatiri tondu ndatinda guku Nairobi ndathie Kibira ndathie Lang'ata ndathie Makandara ndathie Ndagoritia ya Rugongo andu ingi aria nguonaga makiaga makirigwo kuria meguthie guikiria kura ni mundu ni njui ni uru gucirithia mundu na kiuga giake no ari ukuroraga ni mundu kuonaga mundu uyu ni mundu mwithi ni mundu wagire gutaukirwo ni mitaratara ya IBC ni mundu uragirire guthurima maundu maya otene nigetha akinya haha ndagakorwo na githagathago andu aria acio roiga ate illiterate acio roiga akuru matiuma na thina aria moima na thina muingi muthenya wa umuthe ni ithui andu ethi tech surveys andu mataukirwo ni maundu auguo ranjita mutungatiri ri ngugucokia kanitha ngwire atiriri niki gitumaga osade twanina thiko mugwanja andu magacoka nyumba-ini ya Ngai makahunjirio na no ringi no macokerero na kamuhari karia maririo sade ni tondu andu ni akiriganiro andu ni amaundu maingi andu ni guthaithwo mathaithagwo niki gigutuma ithabu riria wekite 18 no kihituka no rio gekithio kigeranio form 4 tondu hau gatagati-ini no ukorwo no wariganirwo na ugithina na kou mbere wanjiria mawira maku ndugacoka ho gutuika gukiririkanio andu ni akuririkanio ona meritwo ria mbere ni mabatie gucokerithirio ria keri ni mabatie gucokerithirio ria gatatu njoke ngwire andu acio uroiga middle aged people nio aingi me mathina ma ngoro tondu mirimu ni meingi ya ngoro yaku gatiri iyo si mambo ya kina mathina fadhi sisi tunahusika nini athitukagira gwakia ati kweria ngaguikia kura ni kwagirire ndiona andu othe nginya thungu ni makinyire Kenya ona ni ngathi kwetha kuria guikagio no mehaririria macio matiri meciria-ini make ni mundu wa guthaithwo uria ciana ithaithagwo akiheo kafeno ona ni aramiurira ati tondu ni nduru tondu ati na ni uramenya ururu ucio niguo urenda uingire mikiha-ini ya thakame ahone no ni arorira koguo andu ni aguthaithwo mutungatiri moving forward muthenya wa umuthi he atongoria mekuheo uigiririki wa gutungatira a Kenya in fact uria kwi aiki ya kura nini he MCAs moi ni mahetwo wira niguo niki gietereire atongoria aria mathuriro maguthurwo muthenya wa umuthi kwina challenge nene muno ya mbere ni economy ya Kenya otoguo nyambiririe kuga ati Kenya ni yahobokire na Mutahi Kagwe aria TV ni andu meciririe mathina ma COVID-19 mathirira hau haha njirie kuga riu no mwike o no mwike o ni twetikira kanitha icoko ni twetikira mawatho ma COVID-19 maregerio kwi kindu gitagwo damages na damages icio imwe ciacio ni ati andu ni magire bia mihuko ungirora mundu uyu urenderio mutu ciringi 200 ona mathaithwo politically ati ni twagũithia igana ucoke validation ya igana riu no koni umuthi gugikia igwe no wacoka 200 mundu uyu urenderio maguta tani ndikiri ngari ni ngothi factory ni ngakora maguta mari iguru na kioria utari ngari maguta omake mari iguru tondu haria kuo ni bathi kana matatu kana means cia transport iria ingi no ho gukorwo muongerere undu ucio wa kurituhirwo ni muturire ri kiuria ni atiriri ucokagio kwi mundu utari bia niki na ni wira wa thirikari kana ni pia meguthi gwethana na kou kana ni gukomba tondu angikorwo no tukombe cia gwaka reri na bara ndi uria tutangikomba bia cia kuhe andu irio ndi uria tutangithira na kou international community tugera ngwanjiria tukuga tunengerwo bia taru ni ngoragwo ngiaria na andu mekundu kuri America Seattle na ni manjiraga atiriri America ikoragwo ibangite ti ndinginyitwo ni githina ta giki yage kwibanga ni kuri group cietagwo cia welfare
riria mundu wa America citizen urio tete arabangwo na welfare agirage irio gwa thirikari ithuĩ turera andu rehei bia muingire NHIF NSSF maundu ta macio o magwitia mundu kiria iria cie muhuko niri tukabanga bururi tuthondeke welfare in groups nyumba 10 initiative ni abatie eigwo wega to kurora security ona kurora muikarire wa mundu uyu ati mundu ucio no akinyirwo ni irio cia thirikari nyumba gwake ona ta hindi yo kwahingirwo bururi na COVID-19 it was so important ati kwirwo atiri tondu andu aya ni twarikia kumenya matiihota matigukira matigwika ati ari matikwiyukiria ringiri thirikari ya banga ati ni mundu uyu wagwa soke hare ha kiria atongoria ayeru ayeruri mena challenge ya gucokia economy oginyagia eiguo ni mwananchi undu uria ungi mena challenge ya ku build cohesion tondu ni maretanaga yundu uyu akauga uyu akauga ngania ndakoragwo mwega uyu akaraga uyu ungi uyu agatarurithio uri ungi maratathi make ona taru gwe kundu njiguire ati he MP unyitirwo warestirwo akigeria kurehe kiundu polling station ini akigeo moko akenyitwo mari kuo hena undu ucio wa gucokerera kuga atiriri nie ni ndaikarira giti no menye ona uyu Njuguna kana Waithira no mutongoria tukunyikarania ati anake tonda another maitura riri ni haetagwo building cohesion nigetha bururi wirikave ona ngeria hau twina aciana twina Raila Amolo Odinga twina William Ruto twina Wajakoya and even my candidate David Mwaura Wahiga nigetha bururi uthie na mbere no mwaka kurigia na mechanisms cia kwicokaniriria tondu ng'ani akirio hori taru he undu wekirwo mwega ni President Uhuru Muigai Kenyatta ona korwo kuri andu matendaga undu tocio no reke turore thani na miena yeri kugira mundu ukamwira uka nigetha bururi gutige kugia na ciagagayo ukwenda atia nie mutikahe wira wa ofici nie unawekwo ni nguiganira uhoro ucio gatuma turikie kuma 2019 ni twakinya 2020 gute kwakio mataeri farafara mutungatiri uhoro uyu wa kugeithania cohesion na guka hamwe no wende kuona kuria maturaini andu aria marahuranagira giturwa kia governor uria wahotana uria wahotwo mageithanie metikanirie ni mandego kuhe ihinda ria kurute wira tugacemania 2027 no wende kidivovwo gitwarwo kuria maturaini akatuge atiriri ige utambura asalida na ni MP wa itura ri na ni ngucoka njitio ta manager wa CDF ri na we muthomu we na credentials ciothe iria irendekana ri na we ari aniko leader ni undu wa andu aya marakumite thutha manyiha gukira akwa ri igiaga gukuhe giti ta manager wa CDF niki tutithanie wira then ogoro ni MCA ri ni kuri maundu maria uraugite matiriho matieketwo wega kana matikarite wega itura-ini gwaga gukopuru niki thiini wa office yakwa even if it's like an advisor okay turore maria uraugite na maria tondu turariria uhoro wa andu amwe na andu acio matina thama farafara ici cirendagwo urauga ni ugaka irio kuitia kitwo nduke tuone uria tuguthondekania cianjiririe gwako tukandika common proposal ogoro ni ta governor niki kengegiria Mr X Mr Y kaigitigi yaku is it status quo is it tigite kia bururi na wananchi acio matana thura ni itura riu tutithamite itura riu nduke tukombaini idea ciaku na ciakwa ite icio cikuria thiini ni kuri chairman wa board kuri director wa kina ona ni kuri ma accountant ni kuri CES twathondekire tugithondeka katibeo ya devolution kaya tangio kaikare kimwe gia icio twanjie kubanga itura riu for the welfare of our people tugitiriha nigetha tuone ndomiriri ria IEBC ikuire bururi hwaini wa umuthi andu ingi makirika githurano-ini kiria kimatwaraga session-ini ya gwikiria kura ni giturwa gia president yet tukoragwo na atongoria atandatu githurano-ini kurikana na uria koretwo uteti-ini na uria wonete atongoria ya na mawira mao ungitara mu Kenya atia nigetha meciria make ringi makorwo magithurima uteti no rungaro wa mwanya
iguru rigie giturwa kiria gikoragwo kiri gia bata muno thiini wa githurano? Twambe turore hindi no Mwai wa Kibaki arahotire kudrai bururi nginya turahota kugia na kindu gitagwo devolved government. Haha he ikinya riorire tondu andu aya turauga mekirathi kia iguru athomu kana ki no manyitaga devolved government ni kuga atia na ogwo ndega civic education de kinyagira mundu wothe mbere ni kwagire stage ya guthomithia andu giki ni ki riu ngera andu aya maikagia kura atiriri top president wa bata ona governor ni wa bata ona MCA ni wa bata tondu maundu macio macokirio kou rio raigua mundu ta David Mwaure wa Higa akiuga ati na kou county-ini ni nganeanaga 40% ya total revenue iria irakorektwo icoke ku macinani ni tondu ni aramenya atiriri obici cia governor na MCA ciina wira wa community ibatie gwika na mbia koguo kou kwina bata muno onawe ukiparticipate na uingire kuo ni right yaku tia muteti uthiurie ciuria iria ciothe urenda gucokerio ukorwo ciui ucoke ugie na anja ya uria ungiteithika tari kuri andu mathinika ni gutwara ciana thukuru no CDF iukaga igatura wobici ikaguthwo ritani uhoro ucio ugathirira hau Mwathi kuga ati ndatuteithagia akaruta mathabu akauga ni ndetanire na haha ndina kiria proof ya ati ni gwekirwo public participation we ndukaga urarega guthie kou niki. Asante sana mutungatiri. Thank you. Paul Mwangi mutungatiri na ti Paul Mwangi uria wakiri Paul Mwangi wa prophet only prophet mutungatiri na othe marathurimira ahuraniri agiturwo gia president moimirira magithurano maria megokorwo magikinya session-ini nene ya guturaniria moimirira magiturwo gia president guku mwena wa Bomas. Session ino igitiritwo na njira ya mwanya ihingo kihingo kia mbere kigitiritwo ni maabitha a borithi a ruhonge rwa wathani naguo ni kuga ati gikiraro tari session ya bata muno hari gukinyaniria thayo wa bururi tondu ni tuyu uria githurano kaingi gikoragwo kiri gia kwahurania muingi na moimirira riria mararega kugitirwo na njira iyo ni gukoragwo na thigithigi na wagagu na ngwiciria maabitha a borithi manyitirire mwaro ucio na njira ya mwanya gutigirira ati moimirira magikinya session-ini ino magitirwo na njira igwite. Maabitha angi a mwanya nacio no ndirenda gutariria uhoro wao ni a GSU na ngeria na umwe wa maabitha acio anjira ati kiria kiratuma makorwo makigitira session ino ni tondu thutha wa maundu mothe kurika moimirira makianirirwo mutongoria wa bururi akanirirwo haha noguo ni kuga ati marathugunda uria akagitirwo na uria session ino igukorwo igitire agiuka kuiyira certificate yake ya uhotani gutigakorwo na kihingica ongiothe kiria kingicungiriria uhaguku ugitiri session-ini ino. No turathi na mbere na gweterera ndumiriri ya IEBC ya gututariria uria muthenya wa tinda na iguru ria uguo no turathi na mbere tukiroraga screen iria imwe na wakwa worio tukiona kana moimirira ni marathie na mbere na kuingira nginyagia thaa ici haria harathoma noti cianjiriria guthie na mbere na kuingiha ni tugutariria uria cigukorwo cikiumira no angikorwo ndureterera cia moimirira ma IEBC twina moimirira maitu ma kambuni ya Royal Media Services na Windrose wa Ngui ekuria Shemba gutigirira ati o uria turamamukira noguo turakumemerekeria o tugietagirira ma IEBC. Kainda-ini gaka kuma mwena wa Bomas gucokia studio tuthie na mbere no memerekia witu. Windrose wa Ngui, mwaro ni waku. Thank you muno Waweru wa Nyambura no atutwarithia o wega na kamuhari karore unjire kana ni gakinya. Thank you muno ndio wa kunyitira moro mwena ucio cokereria mwena uyu ungi mathaini maya ma thaa igiri ni tugutanyaga ati commission ya IEBC ni gukorwo